Ona rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũkĩgiritanagio na gũcũngĩrĩria mĩtino ĩrĩa mĩingĩ barabara-inĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa macũngagĩrĩria mĩtino ĩno gwakĩrĩria. Ũmwe wamo arĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi arĩa matarĩ marũa ma gũkorwo marĩ barabara-inĩ, aingĩ ao marĩ arutwo arĩa marikaga nduthi-inĩ matoĩ kĩingĩrĩro ona kana kiumĩrĩro. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ mũgũnda ũgucagĩrĩria mũrĩmi o wothe kwĩmathĩra, ĩndĩ kuma rĩrĩa mĩrango ya ũkui ũyũ yahingũkire, rwahanire o ta thabina ya Nuhu ĩrĩa yanyitire ũgeni andũ a mĩthemba yothe. Ĩndĩ mũtino nĩ atĩ kũrĩ na arĩa marikire rũhonge-inĩ rũrũ na makĩhanda mbegũ njũru ĩrĩa ĩtũire ĩrĩragia atwarithia nduthi. Andũ aya anini rĩ, ciana ici cia ũrona mũndũ rĩngĩ standard 8 handũ ha ndere na gĩthomo rĩ, aroya nduthi akanjia kũguthaga tũthimũ gũkũ. Koguo niĩ nguonaga ũguo nĩ kwagĩrĩire, mabatiĩ kweherio na mathiĩ biũ, mũndũ akamba kũrĩkia thukuru. Tondũ rĩu andũ aingĩ a sector a nduthi rĩ, andũ aingĩ nĩ ageni arĩa maroka. Mũndũ ũkona ndararĩkia nginya cukuru, agoka akaigĩrĩra wĩra wa nduthi na ndoĩ ũrĩa gũthiaga na mbere. Aga customer akanjia kũiyaga kĩ? Kũguthaga tũthimũ. Gwakĩrĩria kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkuruhanagia nduthi kwanatũma mekore ngumo-inĩ njũru ya riboti cia mĩtino bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ta kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ atwarithia a nduthi matuĩte matua ma gũkinyĩra arĩa makoretwo magĩkua na nduthi matarĩ marũa. Mathũkĩtie tondũ nginya respect matirĩ, matirĩ na respect ĩrĩa customer arahitaji, yani ũgakora nginya customer nĩ amũrumire, maũndũ ta mau yani. Kwĩna anake anini mũno mokĩte nduthi-inĩ. Campaign ĩrĩa twĩ nayo tũraugire ũũ, second lady ndarĩ ndakũhũrana na mihadarati rĩngĩ na, na gũtwaraga andũ rehab. Mwanake na hĩndĩ ũrĩa ũratwarwo rehab nginya mũciĩ ndagĩte. Kũringana na ũtongoria wa nduthi Nyĩrĩ, gĩcigo kĩa Nyĩrĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa arutwo aingĩ kũingĩrĩra nduthi rĩrĩa mahinga cukuru, ũndũ ũrĩa ũrikagia aingĩ mĩtino-inĩ kuona matikoragwo marĩ na ũũgĩ wĩgiĩ ũhũthĩri wa nduthi barabara-inĩ. Nĩ tũkwandĩkithia atwarithia a bodaboda tondũ tũkoretwo twĩna thĩna mũno na nũ na nũ. Nĩ tũkoretwo kũrĩ na andũ maraiya ibeti cia atumia, kũrĩ andũ mare misbehave, kũrĩ andũ maranegenera arutwo marĩ irathi-inĩ, kũrĩ maranegenera nginya judiciary marĩ magoti-inĩ. Inegene rĩu nĩrĩo tugĩte ta council nĩ tũkũrĩnina. Kambĩini ĩrĩa manjĩrĩirie ũnyitanĩire na ũtongoria wa matũũra oho no marongoreirie gũkinyĩra nduthi iria ihũthĩkaga ũkuui-inĩ wa njohi itakinyanĩirie ikĩro gũciringia mũrĩmo ũngĩ thutha wa borithi gwakĩrĩria mĩũngũrũrio ya ngari iria ihũthĩkaga gũtabania thũgũrĩ ĩno. Na thĩinĩ wa ũtwarithia wa kibikibi ithuĩ tũtikũhũthĩka harĩ gũkua njohi ĩyo ĩtarĩ njega, na mawatho nĩ tũkũrũmĩrĩra marĩa tũrathondekire, na mũndũ ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga agĩthiĩ contrary na mawatho macio, he sheria ĩrĩa tũrathondekire na nĩ ĩrĩmũnyitaga na ĩkahota kũmũhe discipline ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ũtwarithia wa nduthi tondũ tũwoyaga ta biacara ũtige kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa wonagwo na ũhũthũ. Twauga ũhoro wa njohi nĩ ũgũkinya mũico, na andũ acio makuaga njohi na nduthi matũthũkagĩria nginya rĩtwa. Twauga nduthi ũguo yanyitwo ũguo ĩthiĩte nĩguo ũriganĩirwo nĩyo, na nginya arĩa manyuaga tũkoragwo nao nginya iwanja-inĩ, onao twauga mũndũ ũrĩa tũkũnyita akĩnyua onake athiĩte o hamwe na kĩoho. Mũndũ tũkũnyita agĩkua njohi ĩyo ngananie, kibikibi yake no kũnyitwo ĩkũnyitwo na yaigwo kũu ndũkamĩona rĩngĩ. Koguo tũrenda kũnyita mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mbaru, tũmwĩre twĩ hamwe nake igũrũ rĩgiĩ kũhũrana na njohi ĩno ngananie. Deputy President aumĩte Nyĩrĩ, ũngĩrora Deputy Inspector General wa borithi nake aumĩte Nyĩrĩ, Traffic Commandant aumĩte Nyĩrĩ, na nĩkĩo tũraugire ciaigana nĩ ciaigana, mũtwarithia wothe wa bodaboda no nginya abuate mawatho marĩa magĩrĩire. Marauga no nginyagia mũtwarithia o wothe eyandĩkithie na nduthi yake, kwaga ũguo mamũthitange na atacũkirio makinya marũrũ ma watho. Through registration ĩno tũreka ya bodaboda information management system ĩrĩa tũgũkorwo mũtwarithia wothe wa bodaboda agũkorwo system-inĩ ĩyo nĩgetha nginya ũrĩa weka uhalifu nĩ tũrĩhotaga kũmũnyita raithi tũrĩ na system ĩyo. Niĩ rĩciria rĩu nĩ rĩega mũno nĩ gũkorwo nĩ rĩremba kweheria aya anini membe mehere tondũ nĩo maroneka ta mangĩkorwo nginya na waganu nĩ ũndũ wa kũingĩrana na andũ aya anene. Nduthi cibatiĩ kũrĩnjĩcitwo nĩgetha o kĩwanja o kĩwanja gĩkamenya nduthi, nĩgetha ona nduthi ĩngĩka mahĩtia rĩ, ũkamenya nĩ nduthi ĩrĩkũ, ĩgakorwo ĩna namba. Rĩu ona customer ta rĩngĩ angĩiywo mũrigo rĩ, akuga ĩ nduthi yuma namba fulani. Koguo ona atongoria aitũ rĩ, nĩ makũhota gũkinyĩra nduthi ĩyo na mamũ punish. Kambĩini ĩno nĩ mũhano wa marĩa mabatiĩ kũiyũkio icigo-inĩ ingĩ nĩguo kũnyihia waganu na mĩtino ĩrĩa yumanaga na nduthi. Ng'ano cia nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.